Magosho. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na ende ciothe. Ucio nĩwe Ngai witũ ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega twoka mbere-inĩ ya Ngai tũmũthathaiye na tũmwambararie na tuge nĩ agĩrĩire mahinda me mothe. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba rwĩmbo namba 47 iria njerũ na namba 38 iria ngũrũ. 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ. Ngai e haha na nĩ ekwenda tũrathima ithuothe. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ ake nĩtũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya tũrĩnue kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya tũrĩnue kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya tũrĩnue kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya tũrĩnue kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ciugo cia gũtongoria ikuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 11 na ikuga ũũ: nacio nderi igĩitĩka gũcuhĩkĩrĩra nyamũ icio thĩnje, nake Abrahamu agĩciũmbũra. Icio nĩcio ciugo cia gũtũtongoria. Rekei tũthiĩ na mbere gũthathaia Ngai na kũmwambararia. Praise and worship. Tũinĩre Ngai ta tũkamũinĩra rĩngĩ. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tondũ twĩ muoyo, rekei tũgoce Jesũ nĩ tondũ nĩagĩrĩire nĩ kũgocwo, na twakũmũinĩra mahigano makamũina nĩ tondũ nowe mũmombi. Bwana asifiwe. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watigane ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ. Mwana ũgacira gũcokerera, mwana ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara, ũtaboroketie moko igũrũ rĩao. Mwana ũgacira gũcokerera, Mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetagwo
Jesu nigenaga niwe ndocio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene ngĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ ndona ona hĩndĩ ya mathĩna ndũgarũrũka tuga mĩkuru yarikana irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma tuga mĩkuru yarikana irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai mwega, Ngai mũtugi, nĩ twanyiha mbere yaku kĩroko kĩega, nĩ twakwambararia Jehova nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Mwathani, nĩ tuonete tũrũmbũria cikaro-inĩ citũ Ngai, tũrakwambararia na tũgatũgĩria rĩtwa rĩaku tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku Mwathani nĩ manene gũkĩra ma mũndũ wa thĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Wendo waku nĩ mũnene Jehova, na nĩkĩo tũrehire gĩikaro gĩkĩ tumĩte icikaro itiganĩte Jehova. Tũratĩa wega waku na tũkauga nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Ũtũrũmbũragia tũrĩ toro ona tũrĩ barabara Ngai ona tũgĩkoma Mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩhananio na rĩaku Mũthamaki. Jehova ũronire nĩ kwagĩrĩire ũtũtue matugari Mwathani, na nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũkwambararie tũkauga kũrĩ mahinda mahĩtũkĩte marĩ na nduma Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtaceragĩrwo, wĩ Ngai ũtathikagĩrĩria mĩgambo itũ ĩrĩa twaragia ya tũhũ Mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũnene wa anene, we ũtonaga nduma ũgĩũka kũhingia Ngai, wotonaga mogwati ũgĩũka gũtũhingĩria Jehova. Nĩwe tũratĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩwe tũrambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩwe tũrauga wĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe Baba. Ũrogocwo, ũrokumio, ũronenehio. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twagũtĩa kĩroko kĩega Mwathani. Ũratwĩrire atĩ mehia nomo mangĩtũma tũtigithũkane na wega waku Ngai, na nĩkĩo twagwĩta Mwathani twaroria ngoro citũ na igũrũ kũrĩ we Mũrungu mwega, nĩgetha ũke ũtũtherie Jehova, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani. Ndũgatũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova, gĩtũmi tũrĩehia Ngai. Nĩ twĩkĩte ona nĩ tũthugundĩte Mwathani, ona nĩmĩ citũ nĩ itamũkĩte Ngai, ona magũrũ maitũ nĩ mathiĩrĩire kũrĩa gũtagĩrĩire Baba. Nĩkĩo twagwĩta Mũthamaki, nĩgetha ũke ũtũhonie, nĩgetha ũke ũtũiguĩre tha Jehova, na nĩgetha Mwathani tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũkĩrahaga wega waku Ngai, tume tũkiugaga nĩ tũhonetio,
tume tukiugaga nĩ tũnyotoretwo nĩ wega waku mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Wega waku nĩ ũtũiganĩte, wega waku nĩ ũtũmĩte tũhote gũka gĩikaro gĩkĩ. Jehova ti kwagĩrĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa mwathani merĩ maũndũ-inĩ ona iũndũ-inĩ, no ũtugi waku ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte, ũgatũruta hatĩka-inĩ cia maũndũ Ngai, nĩguo ũtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũtĩĩa o rĩngĩ Jehova. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mokire mahinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao Jehova, na mamenya kĩhonia kĩao kĩngiuma kũrĩ we Ngai. Twagwĩta na twagũkaĩra mũthamaki maririkane Jehova, harĩa mathinĩkanĩtio mwathani makaga bata wa gũtũũra, arĩa mathinĩkanĩtio makaga gĩtũmi kĩa mũtũũrĩre. Woi Jehova maririkane Ngai, matire gĩthithi rĩngĩ Jehova mahote gũthiĩ na mbere. Maririkane o meke wega mũthamaki, maririkanie kuma harĩa ũmarutĩtie nginya haha ũmakinyĩtie Jehova, nĩgetha magĩe na ũndũ mangĩgocera rĩtwa rĩaku, nĩgetha magĩe na ũndũ mangiuga Ngai nĩ ũmekĩire. We otahotagwo mũthamaki Jehova. Nĩ kũrĩ andũ makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ, ona angĩ makomete itanda-inĩ cia mĩciĩ, angĩ ũrĩa merĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũratũma ngoro ciao ciũrwo nĩ hinya, ona merirĩrie gũkua Ngai. No tondũ Jehova mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo ya kũhonagia nginya cio merigĩtwo Jehova, twagwĩta na twagũtũma ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya Jehova, thiĩ ũkĩhutagia o ũmwe wao, ĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Nyama icio mwathani iregerete, mahĩndĩ macio mwathani matarahota gũthiĩ, mekĩre hinya rĩngĩ Ngai, marũmbũrie mwathani, na nĩgetha rũrĩmĩ rwao rũiyũrwo nĩ rwĩmbo rwerũ Ngai, rwa kuga mwathani nĩ ũhonanagia. Ũraririkanire Lazaro anungĩte Ngai, acio mwathani maririkane, matũre magocaga rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrario na gũkerĩkana atĩ ikonomi ĩthĩ. Jehova, arĩa makũmathaga na arĩa magũtungataga Ngai ndũmaimaga, arĩa magũthiagĩra mwathani matiaragia ũhoro wa kwaga. Ũguo nĩguo tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, atĩ biacara iria irakua mwathani we nĩ ũriũkagia. Jehova, kũrĩa gũtarĩ mwathani nĩ ũheanaga mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ makomboraga nyũmba thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, moragia mwathani ũkamonekanĩra rĩ. Jehova, ithe ndũheanaga cikaro, matuge mwathani na nĩgetha matikanakinye mũico wa mweri mathĩnĩke. Ona arĩa mwathani magĩte mbeca icio cia kũrĩha manyũmba macio Ngai, maririkane ũmatuge. Nĩ tũĩ mĩhuko yaku mwathani nĩ mĩariĩ, na njĩra ciaku mwathani ikoragwo irĩ nene gũkĩra cia mũndũ wa thĩ. Jehova, maririkane makinyĩrie wega waku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ mwathani, ũtũhete ciana ta irĩ kĩheo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Jehova, mũtũra muoyo nĩ twakũnengera ciana icio Jehova, nĩgetha ũtuĩke wa gũcitungata na kumagaranagia nacio. Amwe nĩ methondekeire maũndũ matiganĩte ma kũgĩta kũmwagithia thayũ, no Jehova, nĩ tondũ we ũkoragwo ituri ciothe mũthamaki, twagũtũma tuco tuothe tũrĩa maingĩraga tũtarĩ kĩene, twagũtũma mwathani nĩgetha warie na ngoro ciao. Marĩrie mwathani nĩ tondũ no ũhote kũmagarũra, marĩrie mwathani nĩ tondũ no ũmahumbe honi ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani, marĩrie nĩ tondũ no ũmanyotore nyota ĩrĩa marĩ nacio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
uria uingirite oru-ini Mwathani nake erigwo Jehova we ni wokuranaga makure riu Ngai nigetha wionanie. Aciari ni maririte na makaga gitumi gia kugia na ciana icio, no Jehova ni tondu ni uri hinya Ngai watwirire tutikana noge ni undu wa iheo iria tuhete maririkane o makinyirie wega waku. Uguo niguo twakuhoya kiroko kia umuthi. Ni twagutia Ngai ni tondu twagwita ni ukaga, ni twagutia ni tondu kuria kuri na nduma Mwathani ni woikiraga utheri. Ni twagutia tondu kiugo giaku kimwe kigaruraga maundu mothe maria mahitanu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha Baba. Wotahotagwo no taceragirwo, wotagaga kuigua tugigwita, tugigwita na uge ona tugigwita no rimu Jehova we ni utaukagwo. Nikio turagwita kiroko kia umuthi twanyiha nyarere-ini ciaku Ngai thiini wa giikaro giki Ngai. Nitukuheo kiugo ni mutungatiri Jehova, twamuneana moko-ini maku Ngai. Agitwariria Mwathani agikorwo ni guturuta reke turutike, agikorwo Mwathani ni gutukania reke tukanike Jehova. Na nigetha tukiuma giikaro giki Mwathani ngoro citu ikorwo imenyete na itaukirwo ni uria wikaga maundu. Muririkane na family yake Ngai, muririkane kuria atungataga Jehova. Urotuma ciugo ciake iria riaragia na iria riumaga thiini wa kanua gake igatuika maguta kuri andu aria Mwathani aratungata, na nigetha nao makona kindu mangigwatira. Weka uguo Mwathani ngumonogo cino igucoka gugucokerera Baba. Tutingariganirwo ona ni mutungatiri witu kama Ngai wa matu-ini. Onake Mwathani ni twamurehe moko-ini maku na family yake Jehova. Riumagariro riake na ihundukiro mitungatira-ini yake Jehova, twaranaga nake, umagaranagia nake, na nigetha nake aturi akugocaga ona aturi akwambararagia Ngai, aturi ugaga ni wikaga ni tondu ni umwikire. We mwega na we mutugi. Thiini wa giikaro giki ni kuri elders aria matutungataga, ona ni kuri deacons Mwathani, ona ni kuri ciama ciothe iria ikoragwo kuo Ngai, ikundi kuma kimwe kiria kinene muno ona kiria kinini. Twamaneana moko-ini maku Jehova, gitumi wira uyu ndungirutika Mwathani utariho. Mekirage hinya hindi ria mahindi mao marwo ni hinya, mekirage hinya riria nyama ciao ciaregera, mekirage hinya riria maigua maundu makugita kumagithia thayu. Wotahotagwo no taceragirwo Ngai, we ukaga ukariniu Mwathani, riniuaga ngoro ciao o muthenya o muthenya. Reke Mwathani matigaikarage taira no maikarage to muthi, na nigetha Mwathani makahota gututungata. We mwega Ngai ni tondu hinya waku ni munene, we mwega Ngai ni tondu twagwita ni ukaga. Tukwenda gwitiganiria moko-ini maku Muthamaki, tukimenya moko maku ni mari hinya iguru rigie maundu mothe maria maturemaga. We Mwathani ni uhotaga, nikio twagwita kiroko kia umuthi. Tunyihite muno Mwathani tukineana bururi witu moko-ini maku Jehova. Mutura muoyo ni kuri na maundu maingi muno marathie na mbere, kuri ciugo turaigua na matu maitu Mwathani, ona maitho maitu ni kuri maundu marona Ngai gitagutuma Mwathani tuone o maria magiriru namo maria matari magiriru Mwathani tukamaneanaga na kuri we, ni tondu we no uhote. Ithue no twage kuhota Mwathani, ithue no tukinye muico Jehova, no we nduri wakinya muico, ona nduri wariganirwo, nduceragirwo giuka kuhingia. Nikio turagwita iguru ria maundu mothe me thiini wa Kenya. Ukana nigetha warie kiugo kimwe, ni tondu ni tuwe waria kiugo kimwe gicenjagia maundu mothe. Uka ni tukwihokeire bururi uyu, uka utwike wega, uka ututungate Mwathani. Tukwenda gwitiganiria moko-ini maku kiroko kiega, tukimenya Jehova ni ugutwika wega, tukimenya Jehova nduriganagirwo, no turiganirwo ni mamwe mari maria twagereirwo ni kugweta,
nowe mwathani watwĩrire atĩrĩrĩ watũĩ nginya tũtanauma nda cia maitũ kwoguo twaranaga na ithuĩ mahinda me mothe na nĩkĩo tũkwenda gwĩtiganĩria kĩroko-inĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku nĩ marĩ hinya, moko-inĩ maku nĩ marĩ ũhoti, moko-inĩ maku nĩ mahotaga gũtongoria na nĩkĩo twenda gũtongorio. Na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ mwathani tume tũkĩrahaga wega waku tũkiugaga nĩ tũkuonete na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtange magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Niĩ ngũhoyaga na inyuĩ ndagwo Catherine wa Mbũinjoro na ndĩ mũhonoku. Nĩngũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩrahaga ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Rũĩ rwega. Reke to appreciate our praise and worship. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na hinya ũguo. Njoke ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ gĩthomo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ South. Tũigue twĩ harĩa Ngai ekwendaga tũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthathagia Ngai na tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo presence-inĩ yake. Mahinda maya nĩ mega tũigue presentation, tũkwambĩrĩria na kwaya tũcoke tũgĩe na Mugumo-inĩ South. Kwaya tafadhali.
Thank you choir. Nĩ rwĩmbo rwega. Mũgumo-inĩ South ithuothe tũke nĩgetha na ithuĩ tũ present rwĩmbo rwitũ. Mũgumo-inĩ South tũngĩrĩ haha mathaa maitũ ti mega. Gai waria me moyo dikere roho ge go kaera nyodo wa dena na todo we monene nani gyore moi wada doga toti watokori ye musa Nagetuge kya mwaki Leloi magambi siri Nyoba yauko Netuge natodo wembonene Nani gyore moi guada Doga toti totogore mwadani Negwatoga Thank you nĩ tondũ wa gĩpindi kĩu gĩa presentation. Rĩu nĩ mahinda mega. Ciana tũke haha nĩgetha tuge wĩtĩkio. Ciana ihoerwo nĩ mũtungatĩri. Ciana ciothe iria ciretwara, iria cinyitĩtwo. Ciana. Thank you ciana. Nĩ wega ciana. Thank you. Watoto tuko na presentation ifo tuangalie pande ile nyingine. Wale wadogo waende mbele kabisa. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũrĩ tarutania Sunday school nĩ tũrũgamĩte haha tũkenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ciana thikũ icio irathirire 4 tũkorwo na ihinda rĩa VBS. VBS nĩ kuga vocational Bible study. Our Bible study this time was based from our theme Isaiah 58 and verse 9a. Atĩ ndakaire Mwathani nake akĩnjigua mukaira na hinya nake akindoreria matu make akiuga nie uyu haha. Ogwo thimu itu turaigaga atiriri, it is yes quest that indeed Ngai ni acokagia mahoya tungihoya. Ogwo turonagia ciana atiriri, Ngai no ahote gugucokeria mahoya ungihoya, no ni hari maundu mana mundu abataire gwika. Ni abataire gwathika, ni abataire kuhoya muhera, ni abataire kurekanira, na ni abataire kugia na witikio. Na ni ngweta ciana 4 haha nigetha imwire marathomire ate. Watoto 4 si lazima muongee lugha ya Kikuyu. Kujeni watoto 4 wale walikuwa wamesema tulisoma nini the first service. Kindly come. We'll have a child atuletee mambo. Huyu anaitwa Caleb, atawaambia ni nini alisoma kuhusu repentance. Say it in English. Praise God again. My name is Caleb Calvin,
and I'm going to tell you what I learned in VBS. I'm going to tell you about repentance. Repentance is thinking about what the wrong things and being sorry for our mistakes, and seeking for forgiveness to the people who we have wronged, and God. Just like the prodigal son, he asked for his share of money, and his father agreed. So he went to a far out country, and then he spent everything that he had to things that were not supposed to be served, that was not supposed to be used. Well, he got tired to be taking care of pigs. Everything the pigs ate, he ate. So one day he thought to himself, he's going to go to his father and going to seek forgiveness to him. So he went to his father and repented to him, and his father forgave him. The lesson we learned today is that we should always forgive and always repent to God. There's no sin that God cannot forgive. Powerful. The lesson is that there is no sin God cannot forgive. Madhani agoshwe rege. Hamari toje tago Gloria Waboi na leo naongelea mambo ya faith. Faith is having confidence that God will answer your prayers. Just like the prophets, just like Elijah and the prophets of Baal. Elijah and the prophets of Baal, 850 prophets of Baal were making a sacrifice to see who is the true God. When Elijah was making the sacrifice, they made an altar. When they were making an altar, they said, whoever, the God who responds with fire is the true God. When Elijah was praying, God replied with the fire. So, I have a question for you, the church. How many times have you been praying and the Lord have not been answering? Because you have not been focusing in when you're praying. Because you've not been focusing with an answered prayer. So focus with prayers. Focus in faith. So, and I have memory verse. Some people are going to join me. Mark 11, verse 24, it says, whatever you ask in prayers, believe that you have received it, and it will be yours. Thank you. Thank you. And before they go, they can show you a sample of what they made. That is a cross. And you are simply being reminded that indeed God has an answer for you in prayer. Focus on your prayer and have faith. Thank you. Praise God. Praise God. Praise God again. Hamara itojita walusi wairimu na nimekuja with a presentation to present about forgiveness. Forgiveness is that act of finding it in your heart to forgive that wrong deed that somebody else has done to you. I'll tell you a story of the Hutus and the Tutsi, but before, I would like each and every one of us, ndani yako, kwa moyo wako, uangalie ni nani huyo, ashai kukosea, na ujiulize kama ushamsamehea. Because in our Lord's Prayer, we say that as we forgive those who trespasses against us. So God forgives us with the measure with what we forgive others. And the story of the Hutus and the Tutsi, it began like this. These two communities are from Rwanda, and they used to fight a lot. So one day, they used to fight a lot until the
River Nile became red. So huko kwa Lake Victoria kukafungwa because hakuwezi kulika samaki wenye wako na damu. So one time this soldier from the Hutus came and killed one family member from the Tutsi, and when the members of the Tutsi community walikuja wakauliza the Tutsi soldier, why haven't you gone to revenge for your family? But then they were all shocked for what he said next. He told them that I will forgive them because even if I go and revenge, it will not bring back my family members. So through the act of forgiveness, there was love and there was peace. And in our class, we made this. This is the Hutus or the Tutsi or anyone when you are in a conflict. Through forgiveness, they are joined together. And what joins them, it's the glue. And the work of the glue, we all know that it is to join two things together, and glue inakuanga strong. So through forgiveness, the Hutus and the Tutsi were joined together by God, whereby we say that God is the glue. And when the Hutus and the Tutsi joined together, it's not their personal or physical appearance that joined them, it was their hearts. And that's why sisi tulimake with the heart, because the two hearts, in order for forgiveness to take place, it needs two hearts, and it needs two people who are in a conflict. So the two hearts were the ones which were joined by the glue, where we say that by forgiveness, whereby it was glued by God. And through forgiveness, there was love. And we usually say that our God is a God of love. So through forgiveness, there is love. And when we love one another through forgiveness, by forgiving anyone who has wronged us, we set an example to others, whereby the other communities follow their footsteps, and that's why we have this one. So, Amen. what I would like to urge you and to seek you is that forgive one another, and when we forgive one another, we'll have something like this in our family. And we have something like this in our family, it will never come a time that there will be conflict or anything, and when we forgive one another, there will be love, and our country and our communities, even in our families, there will be love all over. Thank you. Oh, and when we forgive, God answers our prayers. Powerful, powerful, that we need to forgive so that God can answer our prayers. I'm lacking one person, oigo horo wa obedience, no obedience marathomiri horo wa Daniel, uria Daniel, Shadrach na Meshach maregire kura irio cia muthamaki, makiria mboga na mai, na turamonagia uria marire managu na mboga cia gucamukio, and they were more healthy and better because of obedience. Na marathondeka shafi, ati nigetha uhingurirwo mahoya maku, shafi ya kuhingurira mahoya ni obedience. Na gutiri utanethondekera shafi, na ni njui shafi cie mucii. Ogwo aciari tumucokeirie ngatho, githomo-ini kiu ni hari handu ciana arikia guthoma tukamwirecirie muno maundu maria ekite matari mega, akandika handu, akandika, agacoka agathii agathimithĩria rũthingo-inĩ, na akera Ngai amurekere. Ũguo tũrandĩkirwo maũndũ maingĩ, arĩa manatetha, arĩa manabunja thamos yaku, arĩa mahithaga remote, arĩa moyaga tũbeca ũguo, maratwĩrire maũndũ mothe, arĩa maikagia sister ciao kĩaro ũguo, nĩ mareririre na tũramahoera no othe marahonoka. Mwathani agocwo. Na nĩtũkwenda kũmũinĩra rwĩmbo rũrĩa tũrainaga ihinda-inĩ rĩu, na Ngai witũ amũrathime nĩ gũtũnyitĩrĩra. It is because of you that PBS was successful. Mungu awabariki. Sometimes God answers yes when I pray. Sometimes God answers wait when I pray. Sometimes God answers no just because He loves me so. But I know He always answers when I pray.
choose to do what's right, even when it's hard. P.C.E.A. We will obey, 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 obey the Lord. Obey, obey, obey the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. How are you? Tunashukuru Mungu kwa kazi njema ambayo imefanywa na walimu wa church school, na kwa hivyo tunawaambia tu hongera ya mradhime na mwike wega. Na kwa watoto, asanteni sana kwa kutii na kuhudhuria VBS ndio msome mambo hayo makubwa na mengi na mazuri ambayo mlisoma. Therefore we wish you well as you go to practice what you have gathered in VBS. Kwa wazazi na kanisa, asante kwa support na kurute indo cianyu nigetha wira ucio uhote kuruteka. Tukurugama ithuothe hamwe nigetha tumbure witikio uria twitikitie wapi. Okay, nigetha tuge witikio. Tuko tayari na tunajua nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mwathani witũ waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu wa igũrũ mũthenya wa gatatũ raigĩire guoko-inĩ kwa Ngai nĩ akoima kũu nĩ aramemwona aramakuĩte na ngingetikia naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo mehia wa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen, amen. Tuwapigie watoto makofi. Asante sana. Leo nĩtũkũhoya na nĩ mũrathomire wega na mũina rwĩmbo ati Ngai nĩ acokagia mahoya. God always answers our prayers in various formats according to his wisdom and according to how he has seen us and what we require at any particular time. Kwa hivyo we keep on praying. Ngai tuhoe. Nĩtuoka mbere yaku Ngai ũyũ twendete na twĩciragia meciria mega na mathayo, we ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku atĩ ndũgatũtiganĩria orĩ. Twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani na twakena nĩ ũndũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ gũkũ gwĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩguo tũke tũthathaiye tũkũgoce na tuge nĩ wagĩrĩire. Twanyiha mbere yaku wahoya ũtũtherie, ũtũrekere, ũtũtue ũmwe nawe Ngai tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku. Twaga nĩ thank you nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo hamwe na ciana ici rĩrĩa me mĩciĩ Mwathani thĩinĩ wa holiday no ndaihu. Nĩ tuonete guoko gwaku Ngai ũkĩmagitĩra na ũkĩmamenyerera magĩthaka na ciana iria ingĩ magĩikara mĩciĩ-inĩ gwitũ Ngai. Tuonete hinya waku nĩ ũmagitĩire. Arĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ mĩĩrĩ Mwathani nĩ ũmahonetie, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Twagucokeria ngatho na twagoca rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ ũthamaki ũrĩa ũtwĩtĩire nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Twahoya kĩrathimo gĩaku na wega waku. Ciana ici twacirekereria o rĩngĩ guoko-inĩ gwaku, we mũmenyereri, we ũheanaga, ĩtĩkĩra Mwathani kũmonekanĩra maũndũ-inĩ mothe,
ona tukaririkana aciari ithuothe tukaiga guoko-inĩ gwaku Ngai tukirera ciana icio tuhete twahoya otithia aciari othe biacara-inĩ wĩra-inĩ wa mĩgũnda na obici kũrĩa matindaga Mwathani wĩtĩkĩre meonagĩre kĩrathimo gĩaku ona wega waku makĩrera ciana ici mone indo irio na nguo ona gwa gũikara rĩtwa rĩaku rĩkumio twahoera ciana ici ona ingĩ ikũraihu na ithuĩ amwe Mwathani mekũraihu na ithuĩ kũrĩ acio me form 4 no marathiĩ na mbere nĩ igeranio na arĩa mekũraihu na ithuĩ thĩinĩ wa universities na colleges thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri twamaiga guoko-inĩ gwaku twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 The youth are still coming here. Oh, kuna wana youth wako huko tunaombe na wao. Mwe ni mwana youth na huko hukuweza kuja ibada ya kwanza. Naweza kuja sasa tuombe na wewe. Haya, inaonekana walikuja ibada ya kwanza. Asante. Reke tũhũrĩre ciana citũ rũĩ rwega magĩthiĩ church school. Thank you aciari nĩ kũheana ciana citũ igoka gĩthomo kĩa VBS. Nĩtũrona maũndũ mega mararutirwo na rĩu nĩtũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere akĩmatungataga ona magĩthiĩ na mbere na kĩrathi kĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei ona holiday no tũma encourage magoka kanitha na maũndũ macio mararutirwo mathiĩ na mbere ma-practice-aga kũrĩa mũciĩ. Thank you mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũtũtwara wega kĩpindi kĩu. Rĩu mahinda maya nĩ tũgwĩta karani witũ wa LCC atwanĩrĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya ga gũka kũmũgoca ona gũkumia rĩtwa rĩake. Nĩ ndĩretĩkia nĩ twarĩ na ihinda rĩega thĩinĩ wa district break service na nĩ twagĩcokereria kanitha-inĩ nĩ atũthiĩ na mbere na kũgoca na gũthathaiya Ngai. Nĩ ingĩenda kũnyita ũgeni mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA Thika. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ thĩinĩ wa this service. Tũkwenda gũkũ-recognize koguo nĩ ngũkwĩhoya ũrũgame na nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere twĩna ageni tũmahũrĩre irũhĩ na tũmanyite ũgeni our ushers and our choir. Thank you. Nĩ twamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa ũmũthĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri Cyrus wa Shira kuma Thika Parish. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ona atarĩ kuo nĩ atũhete mũtungatĩri wa gũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ na handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ nĩ twamũnyita ũgeni
he bahasha wa heo na ina kiheo kinini hau, hena kadi hau ihoria maritwa maku na details ciaku utuhe nitugugukinyira nigetha tumenye uria tungiteithania angikorwo ukite guthomaga na ithuĩ kanitha-inĩ uyu ni ugukinyirwo na ni hari mundu gukwariria nigetha kuhe direction. Angikorwo ukire gucera thiini wa kanitha uyu twagutuma na ngeithi ugicoka kuria uthomaga na Ngai aturathime turi ithuothe. Umuthi githomo-inĩ gĩkĩ gitu gĩa kerĩ turatongorerio ni district ya Mugumo-inĩ South na ni turacokeria Ngai ngatho. Kiumia gĩkĩ kĩroka district ĩrĩa gatongoria gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ ni district ya Mugumo-inĩ Central na kĩo Gĩkũyũ ni district ya Town nĩ ĩgatutongoreria gĩthomo mũthenya ũcio. Na umuthi nikio twaga andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ youth tondu nĩ twambĩrĩirie gĩthomo gĩa teens na nĩ maima na service yao na ngwĩciria no ĩrathiĩ na mbere nĩkĩo aingĩ matarĩ hamwe na ithuĩ. Teen service nĩ yambĩrĩirie koguo nĩ marĩthomaga o mũthenya wa Sunday. From the LCC twĩna mũcemanio mũthenya wa Sunday uria ugakorwo kuo thutha wa githomo gia kere na mucemanio cio ugakorwo uri wa elders ciothe, deacons na group leaders na nigetha twarĩrĩrie maundu maria makonie kanitha. Koguo twiharirie ni tondu wa muthenya ucio twina mucemanio thutha wa githomo gia kere. Na Women's Guild ni maratwanĩrĩra kwina alternative rite of passage kana guthomithia ciana cia airĩtu na njĩra ya kũmarĩria na njĩra ya kũmatara. Ikambĩrĩria muthenya wa rũciũ mweri 21 nginya mweri 23 ugakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa Thika Town Church na o mwana ararĩhio ciringi 1,000. Koguo aciari ene ciana icio no marayas na Women's Guild Secretary na nigetha marĩhe na maheo details na no marĩhe through the pay bill ya kanitha na ũndũ ũcio no ũgũkinyĩra the officials a Women's Guild. Boys and Girls Brigade kwambĩrĩria nĩ magũcokereria mathomo mao kuma mweri 26, that is Saturday, kuma thaa 9 nginya thaa 11 na nĩ marehoya arĩa mangĩenda kũingĩra kana arĩa mangĩenda gũtuĩka arutani thĩinĩ wa Boys and Girls Brigade marĩrie officials a brigade na nigetha mahote gũteithio ũrĩa mangĩingĩra. Na nĩ marehoya ihoya rĩa mwanya maroiga thĩinĩ wa Boys and Girls Brigade gũtirĩ arutani a arũme na koguo nĩ marehoya mũno the men gender maingĩre thĩinĩ wa Boys and Girls Brigade na nigetha ciana cia imwana onacio ikorwo na mentors na ikorwo na andũ mara-identify nao. No umarĩrie kugerera secretary wao Isaac Gĩthua on contact number 0721 787 467 na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega na megũthiĩ na mbere na gũtungata na ciana icio ituĩke cia gũtungatĩrwo. Nayo head office nĩ maratwanĩrĩra ũhoro wa trip ya Israel na Horirad ĩrĩa ĩhanĩkaga o mwaka ikambĩrĩria mweri 18 nginya mweri 17. Icio nĩ thikũ 10 mweri wa September na information ĩno nĩ tũtũmĩire secretaries a district othe. Koguo nĩ gũkinyĩra o mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa district na andũ arĩa othe marĩ kanitha-inĩ na nigetha mũgĩe na full information ya ũrĩa kũrendekana nigetha mũndũ ahote gũthiĩ that trip. Na your district sorry that was in the first service. Nĩ tũrahereirio mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho ya COVID na tũrerwo rĩu ona gwĩkĩra mask mũndũ angĩigua nĩ ĩramũthĩnia kana ndarahota gwĩkĩra rĩu mũndũ no aigua arĩ comfortable kwaga gwĩkĩra mask. No nĩ tũrahoya o kũhana ũguo tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na hĩndĩ ĩrĩa watho weherio
watho rĩu ũtigagwo moko-inĩ maku. Koguo mũndũ we personal responsibility ya kũigua kana nĩ wega gũikara na mask kana ti wega kwaga gũikara nayo, tondũ rĩu ũhoro wa kwĩmenyerera na ũhoro wa kũmenya ũhoro wa mũrimũ wa COVID ũrĩ moko-inĩ maitũ. Na ithuĩ tũrĩ ogĩ na nĩ tũĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha twĩmenyerere. Koguo tũtikũmũgiria na tũtikuga mũndũ ndagoke nĩ must gũka na mask kanitha-inĩ, but take personal responsibility. Mwathani witũ agocwo. Ũhoro ũcio ti mwega. Finally, twĩna kandi haha ya kuma kwa family ya Reverend Githua ũrĩa watũtigire. Nĩ maracokia ngatho mũno mũno nĩ kũmanyitĩrĩra na gũkorwo mwĩnao ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ mũno makĩhurũkia baba wao. Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Mwathani agocwo. Rekei to appreciate LCC Secretary. Ni ndarũgama rĩtwa nĩ Daniel Waithima na makĩria moguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kĩmwe kiumĩte head office through the presbytery clerk and the session clerk. Nĩ tũraria andũ arĩa mena mwĩto. You have a calling to join the holy ministry. Nĩ mũra invite na in two sets. Kũrĩ arĩa me twĩreta private candidate recruitment, mũndũ ũrĩa wĩthomithĩtie ũtungatĩri, or rather you have studied for theology. Now you have a genuine call na wĩna experience ya kanitha na miaka yaku nĩ fall between 25 years na ndũkĩrĩte 45 years na ũthomeire your degree, theological degree from Presbyterian University of East Africa or St. Paul's University or any other accredited theological school. No mũra ririkanio atĩ ti ordinary certificate and higher diploma are not admissible at this point. Na ũkerwo arĩa mangĩkorwo mena qualification ici maneane maombi mao through the session clerk. Na ihinda rĩrero nĩ ikuhĩ mũno, koguo by Wednesday, if you have this qualification, they should be in the office, because at this level, at the session level, the exercise should be done by Friday. Those are private candidates. Another level, the holy ministry recruitment, no one area megũthomithio o nĩ kanitha na kũrerwo ukorwo within that age bracket 25 to 45, you have a genuine call na wĩna experience ya kanitha na academic qualifications in 3 sets, either A level KCE with 2 principles as minimum, or O level KCE a minimum of division 2. Now currently the current education system KCSE a minimum of C+. And in that category, the exercise will be carried out on by Friday. Kogoma application is new. Shioketa kanitha-inĩ ya wabici ya mũtungatĩri, but you'll address the session clerk because the exercise should be done by Friday, because the process will go to presbytery region. So tuega mũndũ o wothe atigĩrĩrwo ũrĩa ũngĩkorwo ena mwĩto wa gũtungata. The second one, nĩ kũmwĩra, as you are aware, our minister is still on leave. Na ũmũthĩ nĩ atũtũmĩire mũtungatĩri Silas Wachira
Silas Wachira is our moderator of the Thika Presbytery. Na kiwatho gya kanitha is the one who oversight us. Nĩ tũraigua tũtĩkĩte mũno na nĩ ũndũ wa kuoneka mũthenya ũmwe wa Sunday, tondũ kaingĩ ona mũtungatĩri rĩrĩa aranyitĩrĩrwo ũrĩa mũnyitagĩrĩra kaingĩ ndaonaga ihinda rĩa worship on a Sunday. Koguo nĩ tũraigua tũtĩkĩte as Thika Town Church to have Reverend Wachira with us. So nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na tũkamwamũkĩra na twĩ tayari kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Amen. Thank you karani witũ, thank you our chair. Nĩ maũndũ macio mothe mwatwanĩrĩra. Mchungaji Reverend Wachira, karibu sana Thika Town Church. Nĩ tũthiĩte wega na rĩu nĩ tũkuoya mũhothi. Elder James Mukundi nĩ ũgũtũtwara kĩwango kĩu twĩharĩrie na indo citũ iria tũreheire Ngai nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesũ nĩ mwathani nĩ angenetie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngwenda o ta ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ tũrehaga gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ tũĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho wa Ngai. Na twaruta ũhoro wa obedience rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Obedience yũkaga maũndũ-inĩ mothe nginya kũheana indo citũ kwĩ Ngai. Na ta ũrĩa twĩkaga nĩ kwamba kũhoya na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ kũmoria marũgame. Mũndũ rutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 ona hau tũrarĩ wiki ĩno yothe kuma rĩrĩa yakĩambĩrĩirie Monday, na mũndũ wĩna kĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ either akuĩte kana aikĩtie thimũ-inĩ kana ũrĩa ũgũikia thimũ-inĩ, ingĩũria tũrũgame ithuothe. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 tũhoe. Those people who have their 10%, yes they are there. Nĩ tũkwamba kũhoya na andũ acio nĩgetha nao deacon methagathage. Twarĩkia kũhoya na andũ acio nao deacons moe tũmanengere ikabu maige in the strategic places. Koguo nĩ ngũria tũhoe, rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani ona nĩ twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũĩ wega iheo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Na Ngai witũ nowe ũcokete ũgatwatha atĩ tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe ũtũhete, na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ kĩngĩhũthĩrwo. Na ũgatwĩra wona tweka ũguo rĩ, nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango na ndirica cia igũrũ na ũtwĩke maũndũ manene ona tũtangĩhota gwĩciria. Na rĩu Ngai witũ nĩ ũndũ wa aya ciana ciaku metĩkĩrĩte gwathĩka na kũigua mũgambo waku Ngai, twakĩmaneana mbere yaku Mwathani, tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku na kĩo kĩu mamũrĩte. Jehova Ngai ũmateithie na nĩgetha gĩtuĩke Ngai witũ gĩa kũgĩa na ũgarũrũku mĩtũrĩre-inĩ yao. Indo icio nĩ twaciamũrania rĩu na nĩgetha cioka nyũmba-inĩ yaku Ngai rĩ, ikĩrutĩrwo wĩra nĩ ndungata njehokeku iria ciamũrĩtwo gwĩka ũguo rĩ, ituĩke cia gũtheremia wĩra waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakũgatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ wega acio mena gĩcunjĩ gĩa 10 kĩ mbahaca-inĩ marehe haha mbere, nao deacons nĩ moke na nĩgetha tũmanengere ikabu ici, na tũngĩka ũguo na ihenya nĩ wega. Tũngĩka ũguo na ihenya nĩ wega nĩgetha tũgathara mathaa. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategũcaga na makanitha mathĩno. Kĩrĩgĩrĩro kĩao no gũthiĩ matu-inĩ. You are
Mwathani utonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwaku Ngai ndirĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima ũnyita Bible ĩtuĩke mũtirima wakwa ĩndongoragie kinya Kanaani ya mahiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa makinya marĩa makinyirwo nĩ ekinaĩ Mwathani ndeithia ndikanakuhĩrĩria ndikananyitwo nĩ mago maũru wa kĩrĩgĩrĩro ndorete Kanaani yakwa hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu kũrĩ mathĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithia gũtaũkwo atĩ nyũmba yaku tũtiagĩrĩirwo nĩ gũka moko matheri. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku, tũkĩrehe ngoro citũ na Mwathani nacio indo citũ tũgoka nacio. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ici ithe witũ twaruta, onacio nĩ tũragũthaitha atĩ nacio Ngai witũ ũcitherie na nĩgetha irute wĩra waku itigithanĩtio na iria ingĩ ciatigwo. Na tũgakũhoya Mwathani ũririkane ciana ciaku mahinda maya kwĩna moritũ maingĩ, na watũririkania na ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani. Arĩa matarĩ na mawĩra maretha maririkane, arĩa Mwathani mena hatĩka cia mĩthemba nĩwe ũmenyaga Ngai, ĩtĩkĩra kũmahatũra. Na rĩu Ngai witũ no tũragũthaitha atĩ ona tũkĩrutaga indo citũ ũtũteithie kũruta ngoro citũ, tondũ nĩrĩo igongona rĩmwe muoyo rĩrĩa ũkoragwo rĩtĩkĩrĩkĩte harĩwe, na nĩgetha tũgakũgocithagia. Twakĩhoya ũtũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. Mahinda maya nĩ tũkũigua mathoma maitũ marũmanĩrĩire me merĩ, na nĩ athomi nĩ megũtwĩra kũrĩa mekuma. Karibuni. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Kamau wa Ndung'u, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ tũgũthoma buku ya Ngai kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 15, twambie kamũhari ga 9 tũthome gakinya 18. Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 9 kinya 18. Kei tũthome. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera moria mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Nake agĩkĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ igĩrĩ. Nacio njatũ icio
agĩciara mĩhari akĩringithanagia o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje. Nake Aburamu agĩciũmbũra. Na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Aburamu akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na atĩrĩ, agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Nake Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ, menya nama atĩ mbeũ yaku nĩ ĩgatũũra ũgeni-inĩ bũrũri wene, na ĩtungatagĩre ene kuo, nao nĩ magatũũra mamenyeriraga mĩaka 400. Na ningĩ atĩrĩ, rũrĩrĩ rũu rũgatungatĩrwo nĩo nĩ niĩ ngarũciirithia, na thutha wa ũguo nĩ igacoka kuma kuo ina ũmatho mũingĩ. No wee-rĩ, nĩ ũgakua, wĩthiĩre na thayũ kũrĩa mathoguo marĩ. Gũthikwo ũgathikwo ũkuĩte na wĩkinyĩirie. No rĩrĩ, mbeũ ĩyo yaku ĩgacoka gũkũ hĩndĩ ya rũciaro rwayo rwa kana. Amũruruka rwa Amori rũtirĩ rũrakinyia waganu waruo harĩa ho. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ riũa rĩathũa na kwagĩa nduma-rĩ, atĩrĩ, gũkĩgĩa na kĩmwaki kĩnene gĩgũtoga ndogo, ona gĩcinga gĩkũrĩrĩmbũka, nakĩo gĩkĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka njatũ icio cia nyama. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio Jehova agĩkĩra kĩrĩkanĩro na Aburamu, akiuga atĩrĩ, bũrũri ũyũ-rĩ, nĩ hete mbeũ yaku, warũma rũĩ rwa Misiri o nginya rũĩ rũnene rũrĩa rwĩtagwo Farati. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, na Ngai arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo, gĩtagwo Bethi wa Mũtugi, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa rũcinĩ rũrũ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka marũa-inĩ ma Paũlũ ma Aroma kũrĩ Aroma 12, twambie mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3. Aroma 12 mũhari wa 1 nginya wa 3. Tũthome. Tondũ wa maũndũ macio arĩa a ithe witũ-rĩ, amũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai na mũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩa rĩtheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, gwĩtigĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, na rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Ũcio nĩguo mũthia wa kiugo kĩa Ngai. Thank you. Nĩ athomi acio aitũ erĩ mathoma wega na kiugo nĩ gĩatũkinyĩra, na rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩte mũhunjia witũ na rwĩmbo namba 323, nyĩmbo ici njerũ, ũtheri wa karĩma-inĩ.
wakarema-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo wĩiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthimi kĩano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthimi kĩano gĩgathira. Ngũmũinia kĩganjĩri-inĩ o tamu o ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩmagũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthimi kĩano gĩgathira. Mwathani nĩũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũtakĩirie nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthimi kĩano gĩgathira. Nĩtuoka mbere yaku we Ngai mwene hinya wothe, twahoya ũtũmũrĩkĩre na kiugo gĩaku gĩtuĩke ũtheri makinya-inĩ magũrũ-inĩ maitũ Ngai, nĩguo tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe nawe. Aria na ithuĩ Mwathani, tũtaũrĩre kiugo gĩaku, tũteithie kũmenya wendo waku igũrũ ritũ, no tũteithie kũhingia guo. Rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mimi naitwa Cyrus Washira Kimanyi, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenipa nguvu na tumaini ya uzima wa milele. Muthenya wa ũmũthĩ nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũgĩe na fellowship ĩno, gĩthomo hamwe na inyuĩ. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wanyu Reverend JK, rĩrĩa on leave, I am the one who relieves. Na niĩ rĩrĩa ndathiĩ leave, he is the one who relieves. Hiyo nĩyo program na planning ya presbytery ya Thika, na koguo all this time akĩleave, so I'm just around. No maita maingĩ no gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe. No mũkorwo mũtanyonete gũkũ, no ninasikiza tu ground imekaa namna gani, na ninaambiwa napewa report na wazee, especially your session clerk, na mjini Tonga, na nipe habari
vile kumekaa, na Elder Waithima, our HT Honorary Treasurer, wananipatia habari tu, na kwa hivyo I'm updated na nashukuru Mungu sana. Kikao hiki niko na watu wengi sana ambao tunajuana, ni marafiki wangu, kiongozwa na Elder Jane na Elder Joroge. Nilijaribu kukataa na wao, wakaniambia sijui kulikuwa mkataba nonge mera kuma wone gusoka go. Kwa hivyo milango ya Kagiri iko open. Hao wakileta fujo, mkuje mtanipata tu pale. Otherwise tunashukuru Mungu. Na Elijah Kagiri, you are now, it is your grandmother for you. Your grandmom is okay. Na anaendelea vizuri na hakuna shida, sawa sawa. Lakini ni vizuri, ni wega kwetukagira hau wakimenya suzo hana ati. Sawa sawa. Otherwise nituramucokeria ngatho muno katika kiwango ya presbytery. Tunawashukuru sana. Kwa hivyo mpokee our appreciation, tukimwira thank you ni undu wa wira wanyu mwega. You are one of the parishes ya Thika Presbytery itatuthumbũrĩte thĩinĩ wa ofisi na tũmacira tũtarĩ na njĩra. You are one of those parishes iria sisi tukiwa kwa ofisi ya Presbytery tunaangalia, kwa sababu nyinyi pamoja na Thika West na Thika na Makongeni na Mivari ndio mmebeba jukumu ile kubwa katika Presbytery ya Thika. Wale wengine Wakatanga na Kigio na Kiganjo na Gatuenyaga na Yata na Garissa, sisi hawa ambao nimesema ndio tunawabebanga siku nyingine kuwavukisha hapa na pale. Bwana asifiwe. Na tondu mwathani ni atwikite uguo na agatukinyithia hau, riu ithuĩ tukiria akwaga kuhingia wega wa Ngai ni undu ni atwikite maundu manene na mega. Mwathani agocwo. Najua kuna kazi nyingi mnafanya, na najua kuna muthenya turaragia na chairman wanyu wa congregation yenu Elder Waithima ya kwamba kuna kazi, si mnasikia hiyo iko, si mtaondoa hiyo, mtaondoa tu pole pole na inawezekana. So we are praying for you that you'll be able to do some of those things, ndio mambo yakuwe sawa. Tukamshokeria ngatho ni undu wa program ya youth. Kama kuna kitu ambao kiria tungikirira muno makiria ni uhoro wa youth, the teens and the others, uhoro wa kumaset na kumahe at some kind of autonomy thiini wa service yao mami conduct, na it will be a teaching ground yao nigetha amenye mitaratara ya kanitha wa PCEA in practice. Na ni undu ucio tukumcokeria ngatho. Kuria Kagiri there is a powerful youth service, na Kagiri gwiciria ni atwikire kanitha wa tent in the Presbyterian Church of East Africa. Gwiciria kwina kanitha ungi urathomera thiini wa hema tiga wa Kagiri kwa ihinda riri, na yo kanitha ura mwathomaga riu ni wakeheirwo youth ni kumathomagira. Ithuĩ to ikinya na turera makanitha maingi thiini aria mekuhota mahingure services cia youth nigetha tutiga gutuika breeding crowd
for Pentecostal churches in Kenya. Mwahingura githomo kia youth haria meguthi maikare hau na matuike atongoria hau, then we will be able to stop that kind of movement. Na kanitha ni ukugea na future. Wa kiugo gitari tori twamburi kiugo kiu giete guthira giguthira. Oguo ni wega oguo. Thank you very much for that. Umuthi tukwaria uhoro wa hau twathomerwo, uhoro wa kurangira kigongona, guarding the sacrifice, that we have been called by God to guard the sacrifice. Kurangira na kumenyerera igongona, kurangira na kumenyerera the sacrifice kigongona. Thĩinĩ wa taratibu cia religion, gũtirĩ ndini yothe ũngĩgweta itarĩ na nafasi ya kũruta igongona. Ũhoro wa kũruta magongona nĩ ũhoro wa gũthathaiya Ngai wĩ igũrũ mũno. It is the highest form of worship, ũhoro wa magongona. Na kwoguo dini yothe ũngĩmĩgweta, kana nĩ ĩno ya Christianity religion, kana na Islam religion, kana na African traditional religions, there is a praise for sacrifice. Na nĩ ũhoro wa hinya mũno na mũnene mũno. Ũhoro wa igongona nĩ ũkoragwo wa kũruta kĩndũ, giving a physical thing ta njĩra ya gũkindĩra na gwĩkĩra hinya ũhoro ũcio wa gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa Ukristiano, ithuĩ sisi tukiwa wa Kristo wa kanisa la PCEA, ũhoro wa kũruta magongona na kũruta igongona nĩ tũĩ. Andũ makĩruta igongona rĩu rĩkĩrutwo ĩkĩrehwo haha, ta rĩu ũguo ndona ũhoro wa sadaka na tithe na magongona marĩa mangĩ twanaruta, kũheana kĩndũ, giving an item as a form of worship. You know, even hata kupeana sadaka na zaka ni njia ya kuabudu Mungu. Na kwa hivyo rĩrĩa tũraruta magongona ma mũthemba ũcio rĩ, tũmarutaga nĩkĩ? Tũmarutaga kana marutagwo nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe ya gwetha thayũ na Ngai, making peace with God. Nacio mathathaiyagia Ngai thĩinĩ wa Old Testament, marutaga magongona nĩgetha magĩe na thayũ na Ngai. Nĩ maruta magongona gũcokereria ngwatanĩro yao na Ngai, restoring their fellowship with God. Nĩ marutaga magongona ĩrĩ njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho, telling God thank you nĩ ũndũ wa magetha, nĩ ũndũ wa kũmehereria mĩrimũ, nĩ ũndũ wa kũmahotanĩra maũndũ maingĩ. Ningĩ magongona nĩ marutagwo arĩ njĩra ya kuonania wĩtĩkio witũ. Ithuĩ twĩtĩkĩtie tũgakĩruta ĩrĩ physical expression of our faith to God. Na ona igongona rĩ rĩrutagwo ĩrĩ njĩra ya kwĩrira, is a form of repentance, telling God, Mwathani njiguĩra tha. Nĩ ũgakĩruta kĩra Mwathani, igongona rĩrĩ ndaruta ĩrĩ njĩra ya kũhera mehia, ĩrĩ njĩra namba ĩngĩ ya adoration, adoring God, na kuonania ũrĩa Ngai akĩrĩ wa hinya. Tũgakĩruta magongona igongona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene,
gutire mundu utari na nafasi ya kuruta igongona tondu igongona kwari na indo maundu matatu mekagwo mangiarutagwo ni andu kuringana na uria status ya mundu ihana in terms of the financial strength. Aria mari a the view matari na hinya muingi muno marutaga ndutura magakiruta ndutura makaruta that pigeon iri njira ya kuruta igongona na aria mari gatagateini the middle income earners makirutaga mburi iri njira ya kuheana na aria makire iguru the well up makiheana a bull ndegwa koguo tire kirathi kia mundu gitari gitari for mundu ndari arogamia uge ndire na kindu ndingihota nie ndire kindu ndihota akoro nduri na mburi na nduri na ndegwa keingira githaka wethe gatutura urehe iri njira ya kuruta igongona. So everybody was catered for na magongona magakiruto thiini wa hekaru magakirehwo aho guo he muthĩnjĩri Ngai. The priest was called muthĩnjĩri Ngai tondu wĩra wake warĩ wa gũthĩnja kĩgongona kĩarĩ gĩa gũthĩnja ndutura ĩyo gakĩigĩrĩrwo harĩa muthĩnjĩri Ngai agakĩmĩthĩnja akorwo nĩ gũtherũkio gũtherũkagio ĩgagĩtherũkio akorwo nĩ gũcinwo ĩgagĩcinwo igongona rĩrĩa rĩetagwo burnt sacrifice na igongona rĩu rĩa njino rĩu rĩa gũcina kĩndũ kĩu gĩgatuĩka mũhu nĩ igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩ igũrũ mũno Mũyahudi arutĩte rĩu rĩa burnt sacrifice agakĩinũka mũciĩ akĩmenyaga Ngai nĩ aigua ihoya rĩake agakĩinũka mũciĩ akĩmenyaga Ngai nĩ amuohera mehia agakĩinũka mũciĩ akĩmenyaga Ngai nĩ amũkĩra ngatho ciakwa igongona rĩgakĩrutwo harĩa koguo kĩarĩ kĩgongona gĩa gũthĩnja nĩkĩo ũcio wamũrĩtwo akũruta wĩra ũcio na Gĩkũyũ agagĩtwo mũthĩnjĩri Ngai tondũ wĩra wake warĩ wa gũthĩnja agagĩthĩnja on behalf ya andũ arĩa magĩũkire. Rĩu tũraria ũhoro wa kũmenyerera how to guarding that sacrifice. Kugard nĩ kũmenyerera nĩ kũgitĩra nĩ kuonania kana doing all what you can to make sure atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩmenyerere nĩ kĩige wega. Akorwo nĩ ta kanitha ta ũyũ mwakĩte mũgaũthakaria mũkaũgemia ũkarũgama ũguo mũtingĩkĩũrekereria o ũguo mũndũ wothe wĩ Thika town akĩingĩraga haha agĩũkaga mũndũ enda kũrĩa ngima agoka gũkũ mũndũ enda kũrĩa mĩraa agoka gũkũ maũndũ marĩa mothe nĩkĩo mwĩkĩrĩte rũgiri mũgagĩkĩra perimeter wall ĩrĩ njĩra ya kũgitĩra ĩrĩ njĩra ya kũmenyerera mũgekĩra ngĩti harĩa ũguo na mũgacoka mũgekĩra thigari hau cia gũikaragia mũthenya na angĩ magĩikaria ũtukũ making sure that this premises is well guarded nĩ njige wega ndĩratangatangwo. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo wa kũmenyerera kĩgongona rĩ onakĩo o ta ũguo tũmenyagĩrĩra indo citũ rĩ o ta ũguo tũmenyagĩrĩra mĩciĩ gwitũ tũkamĩakĩra rũgiri na tũgekĩra gate o ta ũguo tũmenyagĩrĩra ngari citũ tũgagĩciĩkĩra gadget wamĩhutia kagamba ũkamĩhinga wega gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra o ũguo tũmenyagĩrĩra indo icio rĩ githĩ tiguo makĩria kũmenyerera ngoro ĩyo yaku igongona rĩu ũraigĩra Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda moyo. Paul thĩinĩ wa ithoma rĩu tũthomire rĩa Romans mũrango wa 12 gĩcigo kĩa mbere na garaini ka mbere na gakĩra uga atĩrĩrĩ atĩ na mwĩrute mĩĩrĩ yanyu
ta igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Igongona rĩ muoyo, igongona itheru, na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Atĩ we na niĩ tũrĩ igongona, tũrĩ magongona ma Ngai. That you are the sacrifice. It's not about the goats and the pigeons and the bulls. It's about you and myself. Ati we ore igongona. We rute take igongona tikuo. It will not be killed. No igongona le muoyo. Igongona rĩraria, igongona rĩratheka, rĩrathiĩ, na igongona rĩtheru na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ene nĩ mũheire ngeithi cia mũtumia wakwa. Mwamba wathi kũnjuka atĩ ndina kinyia. Ndamũkĩrai ngeithi cia mũtumia wakwa Royce, tinoka nake. Mekũra gĩcagi-inĩ hĩndĩ ya holiday. Kũrĩa mũciĩ kĩũra gwĩtagwo Kĩrĩnyaga nĩkuo marĩ na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Tũrarĩ na session ira ya Thika na athuri acio ndĩramera ũmũthĩ ndĩ gũkũ nĩ mwamũkĩra ngeithi icio. Ithuĩ tũrĩ magongona me muoyo, igongona itheru, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ũhoro wako Abraham, hau twathoma Abraham anaitwa na Mungu katika chapter 12 thĩinĩ wa Genesis 12. Ũngĩthoma nĩ ũkũigua Abraham agĩtwo the call of Abraham, na mwathani etire Abraham akĩmũhe ciĩranĩro, akĩrĩra Ibrahimu. Ngai nĩerĩire Ibrahimu heinia ĩkaneire na ibu, akĩmwĩra nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. That was one of the powerful promises Ibrahim aheirwo nĩ Ngai, atĩ nĩ ũgatuĩka rũrĩrĩ, nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene, na andũ aku nĩ makaingĩha magakorwo marĩ aingĩ, na ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Ibrahim akĩheo kĩĩranĩro kĩu nĩ Ngai thĩinĩ wa chapter 12 ya Genesis. Ibrahim arĩ wa mĩaka 75, 75 years. Now, chronologically in the Bible studies, between chapter 12 of Genesis and the chapter we have read ya 15, nĩ itĩna rĩa mĩaka 10. Koguo chapter 15 Ibrahim nĩ wa mĩaka igana. Akĩheo kĩrĩkanĩro gĩa gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ arĩ wa mĩaka 75 in chapter 12. Na kuma chapter 12 gũthiĩ chapter 15 Genesis nĩ itĩna rĩa mĩaka 10. Ibrahim nĩ wa mĩaka igana rĩu tũraria na ũguo tũgĩthoma chapter 15. Nĩ wa mĩaka 85. Na rĩrĩa Ibrahim akinyirie mĩaka 85 akĩanjia gũthĩnĩka thĩinĩ wake, nĩ tondũ mĩaka nĩ ĩthire mũno na nĩ akũrire, na Ibrahim arĩ na indo. Abraham was a rich man. Abraham arĩ na mbũri na ng'ombe na ngamĩra na aruti a wĩra aingĩ mũno. So to the standard ya hingo Ibrahim was a rich person, well up. Na nĩ arigagwo indo ici ciakwa ndĩratigĩra ũũ, tondũ nĩ ngũrire. Sara nĩ akũrire, matirĩ mwana wa kairĩtu kana wa kahĩĩ. Na nĩho ũngĩthoma chapter ĩyo tũthomire, ũngĩmĩthoma yothe kuma verse 1. If you read the whole of chapter 15 verse 1 to the last, nĩ ũkuona rũgano rũu wega. Na Ibrahim ageciria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ ngũrire na mĩaka nĩ ĩthirire rĩ, ũtonga wakwa no ndĩũheire mũndũ ũgwĩtwo Eliezer. In the traditions ya andũ hingo ĩyo Middle East na hau ũguo community icio, mũthuri angĩakinyire mĩaka ĩyo na akinye mĩaka ĩyo ya kwĩgaya na akorwo ndarĩ na mwana
wakahĩ kana wakairĩtu egayagĩra one of the closest relatives. Na Eliezer aroneka tarĩ a close relative of Abraham. Karoneka ta kahĩ karĩ hakuhĩ mũno. Either that one kana akorwo hatirĩ close relative agakĩgaĩra ngombo ĩmwe yake ĩrĩa yarĩ so faithful. So Eliezer could also be one of the faithful servants of Abraham. Na rĩu nĩkĩo Abrahamu mĩbango yake arabanga ũyũ Eliezer niwe ngũtigĩra indo ciao. Kama angeenda kwa lawyer siku hiyo apatane na wakili wa Thika, angetoa will na aseme ng'ombe ciakwa, mbũri, ngamĩra na kila kitu ndacihe Eliezer niwe gũcikaragia hau ũguo. No atanakinya hau Ngai akĩmwĩra aca, si wewe, si yeye, ni mmoja wa mtoto wako ndio atafanya hivyo. Na kwa hivyo au tuthomire ungithoma thĩinĩ wa verse ya 8, Abraham is still confused. Na ndio anauliza Mungu, itakuwaje? How will it be? Itakuwaje? Na hiyo itafikia namna gani? Na ndio Mungu anamwambia katika verse 9 atayarishe madhabahu atoe sadaka. Bwana asifiwe. Na agĩkĩmũhe indo iria ekũruta, nĩtũcithomire wega biũ. Na igongona rĩa mũthemba ũcio rĩarutagwo atĩrĩ, I want to do a small demonstration the way you have arranged your church. Kũngĩagĩire na dispute kana ũndũ ũgũtũma andũ erĩ marĩkanĩre kĩrĩkanĩro gĩa kũruta igongona rĩa kũrĩkanĩra, mathiaga makoe indo nyamũ icio ciagwetwo hau, mbũri, harika na ndutura na kĩrĩa kĩngĩ, igathĩnjwo, igacoka igatũrwo maita merĩ. Rwatũ rũmwe rwa nyama rũkĩigwo mwena wa right na rwatũ rũu rũngĩ rũkĩigwo mwena wa left, igakĩbangwo ũguo mũbangĩte itĩ. Aha gatagatĩ hagatigwo njĩra ĩrĩa andũ acio erĩ mekũhĩtũkĩra, ũrĩa ũkũrĩkanagĩra kĩrĩkanĩro na ũrĩa ũngĩ agakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndaga kũhingia ũguo ndĩrakwĩra rĩ, ndĩrotuĩka ta nyama ĩno ĩ mwena wa ũmotho kana nyama ĩno ĩ mwena wa ũrĩo. Kĩu githĩ ti gĩkuũ? Koguo Abraham arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ athondeke kĩgongona na harĩrĩrie nyama cia kũruta igongona na ciare maita merĩ ũguo mũikarĩte, atige njĩra haha gatagatĩ nĩgetha Ngai oke mahĩtũkĩre hau na Ibrahimu. Ngai tondũ no orerĩre Ibrahimu nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene rĩ, athiĩ akiugaga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ ndaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu ngũhingĩirie wa Ibrahimu rĩ, ndĩrotuĩka ta nyama ici ciĩ mwena wa ũmotho kana nyama ici ciĩ mwena wa ũrĩo. Koguo rĩarĩ igongona very serious, rĩtiarĩ igongona rĩa gũthaka, tondũ Ibrahimu ara nyama icio nĩ eterere Ngai eke atĩa, Ngai oke nĩgetha ahĩtũkĩre hau etĩkĩre igongona rĩu. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Ibrahimu atindire hau kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, nake rĩrĩigire nyama icio ũguo nacio nderi, ũngĩthoma mũraini wa 11, nacio nderi ikĩanjia gũcuũka kuoya nyama irĩkũ, nake Ibrahimu agĩcingata agĩciũmbũra. Koguo wĩra wa Ibrahimu kuma rĩrĩa aharĩrĩirie kĩgongona nginya rĩrĩa Ngai agoka, wĩra wake warĩ wa kũrira. It was to guard, it was to protect the sacrifice. Bwana asifiwe. Njũkire kũmwĩra atĩ we ũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, igongona rĩrĩ rĩaku no nginya ũrĩmenyerere, no nginya ũrĩgitĩre, no nginya ũrire nderi, nĩgetha Mwathani agĩũka akarĩkora rĩrĩ itheru, rĩ muoyo, rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ibrahimu atindire hau
akĩrira nderi, na nderi ĩrĩaga nyama, na nderi ndĩũragaga, nderi yetagĩrĩra kĩrĩa kĩũrage na kĩrĩa kĩharĩrio. Nderi yetagĩrĩra ready-made meat, nĩyo nderi yetagĩrĩra ĩgoka kuoya. Ĩngĩoire kanyama kamwe kuma gwĩ kĩgongona kĩu rĩ, nĩkĩ ĩngĩetĩkĩrĩkire mbere ya Ngai? Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũsummarize na maũndũ matatũ igũrũ rĩ kũrira kĩgongona. Number 1, na gĩthũngũ is God calls us to offer a living sacrifice. Mwathani nĩ atwĩtĩte tũrute igongona, ithuĩ twĩrute igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Romans, Paul akauga offer yourself as a sacrifice to God, to give ourselves to God. You and I, we nani nĩtwĩtĩtwo nĩ Mwathani twĩneane harĩ we. Twakaina ngwĩneana biũ, ngwĩneana biũ harĩ Jesũ mũhonokia, ngwĩneana. Akorwo he kĩndũ kĩratũthomithia ũhoro wa kwĩneana biũ harĩ Jesũ wĩ mũrimũ wa korona. Akorwo ndũnathoma ũhoro wa kwĩneana harĩ Jesũ, ai ndiũĩ ũrathomire kĩrĩkũ, na ndiũĩ nĩkĩĩ wetereire Mwathani arehe a lesson ya gũkũthomithia ũhoro wa kwĩneana biũ harĩ ũ. Korona nĩ ĩratuonirie nĩ ũhoro wa kwĩneana harĩ Jesũ. Wĩneane harĩ Jesũ ta igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Wĩneane harĩ wĩra wa Ngai. Wĩneane waingĩra kwaya ina totakaina rĩngĩ. Wacha kureserve anything for tomorrow, because tomorrow is not yours. Na kondo nathoma atĩ rũciũ ti rwitũ na korona, wĩneane harĩ Ngai. Hatirĩ ũndũ mũnene ũtigarĩte ũngĩra andũ, ũngĩtĩra andũ naguo tiga kwĩneana harĩ Ngai. Kwĩneana harĩ ũtungata harĩ Ngai. Ũtungata tũtagatungata rĩngĩ. Weterwo kaũndũ gwĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tiga kwĩringa ũkiugaga we wĩ kumbavu ndũĩ kwaria ũkoteng'erete tondũ ndũramenya rũciũ rũhana atĩa. Bwana asifiwe. Kujipeana kwa Mungu. Ibrahimu akĩrũta igongona. Ibrahimu ona akĩmenyaga how serious igongona rĩhana, agĩthiĩ na mbere kũruta. Were nĩ atĩ ũreka ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩneana ta igongona rĩ muoyo rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. No kũng'ang'ana ũrang'ang'ana na maũndũ ma ũndini, no kũng'ang'ana ũrang'ang'ana na ũhoro wa Ngai, no kũng'ang'ana ũkiugaga ti rĩu nĩ rũciũ, ti rĩu reke nyambe ndĩkie kawĩra ndĩraruta, reke nyambe anga nginye kũ. We wĩneane tondũ Mwathani nĩ akũhete kanya ga kwĩneana ta igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka itheru mbere ya Ngai. Wĩneane. Maũndũ maingĩ ma kwĩneana nĩ kũruta wĩra wa Ngai, ma kwĩneana nĩ kũhingia uge wa Ngai, nĩ gũikara wega na bamĩrĩ yaku, nĩ gũikara wega na andũ arĩa angĩ mwĩ nao kũrĩa thoko na kũu kũngĩ guothe, ũkeneana harĩ Ngai, harĩ Jesũ thĩinĩ wa ũhonokio wa Jesũ Kristo. Number 2, God expects us to chase the bands of prayer. Ngai nĩ etereire na nĩ atũhete mweke wa kũrira kĩgongona, wa kũingata nyoni, wa kũingata vultures, wa kũingata scavengers, wa kũingata nyoni icio ciũkaga gũthũkia kĩgongona gĩkĩ tũraigĩra Ngai, nĩgetha gĩkinyĩre Mwathani gĩkĩtheru, gĩkinyĩre Mwathani kĩ muoyo, na gĩkinyĩre Ngai in a way that it is acceptable to him. Ndiũĩ kĩgongona gĩaku ũrakĩmenyerera atĩa. Paul arauga atĩrĩrĩ, in and out of seasons. Nĩ hingo ĩrĩa njagĩrĩru
na hingo ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru ya kũrira nyoni ya kũrira kĩgongona kũrĩa gwitũ Mwea arĩa marĩmaga mũcere matũraga kũu na methods na mechanisms ya aina yote ya kũrira mũcere ndũkarĩo nĩ nyoni nĩgetha mũico agĩgetha agagetha kĩndũ angĩrekereria angĩkagetha mabuti matheri matarĩ kĩndũ no nĩageragia agake imũndũ cia maratathi agekĩra maraini kũu ya mĩgemio ya mĩthemba yothe akandĩka andũ kũu magĩtinda kũu makiugĩrĩria makĩingataga nyoni werĩ kĩgongona gĩkĩ ũraigĩra Mwathani rĩ ũrakĩrira atĩa ũrakĩmenyerera atĩa kana nĩ ũrekereirie nyoni nĩ ciokire nĩ ikĩrĩa then the usefulness of that kĩgongona will be null and void tondũ nyama imwe ndirĩ ho nĩ ciarĩirwo ũkĩhana kũra gwitũ Kĩrĩnyaga tũgĩkora itunda rĩrĩtwo nĩ nyoni tugaga itunda rĩrĩa nĩ marĩku ma nyoni tondũ mwena ũmwe nĩ mũrĩe nĩ nyoni ona ndũngĩrĩtwara thoko Bwana asifiwe hĩndĩ ndarĩmĩte nyanya kũra gwitũ Kĩrĩnyaga na ngĩgĩcirĩma na maĩ rĩrĩa arĩa angĩ matarĩmĩte na wagĩcirĩma ũrĩ o wiki ũkĩmenye nĩ wathondekera nyoni irio koguo ikĩruo ũguo imwe nĩ ciakĩrũmangĩtwo nĩ tũnyoni no icio irũmangĩtwo nĩ tũnyoni ndũngĩtwara thoko itingĩona mũgũri either you throw them away or you eat them as your family or you call people and give them free no nĩ wamenya ciakwa kũrĩa ndatwarire hĩndĩ ĩyo ndarĩmaga nyamũ icio ndarĩ mũrebi ndiarĩ mũhonoku ndokanĩri icio ciothe ciarĩkĩte nĩ nyoni ngĩciĩkĩra ngũnia-inĩ ngĩcikua igĩitaga maĩ tondũ already nĩ ndũrĩkangu ngĩthiĩ ngĩciendia mba yarugagwo nyama koguo mĩrebi nĩyo yatherũkĩirio nyanya icio rĩu akorwo we wĩ mũrebi na ũrĩaga mba ũrĩaga nyamũ ihana ũguo mũrĩaga hamwe na nyoni kĩrĩa gĩatigirio nĩ nyoni nĩkĩo warĩire nditianjũrire tondũ mĩrebi yarĩ kuo ya kũndeithĩrĩria wamba gũkorwo mbere ya Ngai ũhana nyanya werĩkĩte nĩ nyoni tauria mũndũ ũcio we ũrĩkĩte nginya ũtang'otong'etwo nginya what can make me whole again nothing but the blood of Jesus nĩkĩ gĩkũnjokanĩrĩria kĩndue kĩnjokie rĩngĩ kũu kũrĩkĩte gũcokanĩrĩrio Mwathani nĩoĩ gũtumanĩrĩria na gũcokia na gwĩkĩra na twagĩtuĩka whole no rĩrĩ ũrirĩte nginya ha tondũ wĩra waku na wakwa nĩ wa kũrira rĩngĩ no kwa ũcio mũikaranĩtie nake nĩ nderi tanjũrĩria ũcio mũikaranĩtie we wamba gũkorwo nĩ we nderi ona ya tũtindie tũkĩaria ũhoro wa nderi kumbe nĩ we o ndathiĩ kũigĩrĩra kĩgongona harĩa rũtare-inĩ gĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai ũgoka ũkambia gũtongatonga rũcinĩ njugire o kwaya yageria gũthondeka kĩgongona wega kũigĩrĩra rũtare-inĩ ũguo nao ũkambiria kuga maraina atĩa nĩkĩ rĩu nĩ rwĩmbo rũu maraina kaĩ mateneruta wega kaĩ matenereka practice nĩkĩo njugaga kwaya ĩno ĩtĩ njĩra nĩwamenya hingo ya wenderi kana hũthĩra wa gĩtonga tondũ ndamũhũthĩra ndekũrakara agĩtonga erekereria haha agatungata nao wakũmũria atĩrĩrĩ kaĩ watuĩkire shareholder wa kanitha wa taũni kaĩ makĩgayana kanitha ũkagaĩrwo kĩenyũ na arakwĩra gũtirĩ kĩenyũ akĩinũkia Meru Bwana asifiwe we tigai gũtuĩka nderi
kuri ara maraiga kigongona mbere ya Ngai gigitheru rirai gongona ici nigetha mwathani agiuka akore cie theru cingitikirika cie muoyo. Bwana asifiwe. Ndio tuliambia wanasiasa kigongona giki gĩa kanitha haho guti ha siasa wenda kuhura siasa na nokoro mwi guku ugetegera turikie giki gitu ukamba giaku haria nja haria parking tweheria ngari ri ni ukona nafasi ho wape giaku ha no giki ni kia mwathani ni kurira no kurira turarira please no kurira turarira kigongona gitigagitanga tango githukangio kiage value mbere ya Ngai kiage meaning na kiage gugocithia Ngai. Ndirai nderi na mutigatuike nderi kuri aria angi. Ndirai na maithori, ndirai mugithekaga, ndirai kwina ruo, ndirai mwithibitari mukomete, ndirai mahinda mothe. Gikombe giki ni kia maithori, gikombe giki ni kia ruo, ukiguira nginya ndekie yumire ndi uhotani. Gikombe giki ni kia maithori, gikombe giki ni kia ruo, ukiguira nginya gwitikia Ngai ona wanyururio ni gwitikia Ngai ukinyuire nginya muico nigetha umire we mihotani. Bwana asifiwe. Number 3, God will surely come. Ngai no aroka na ndegutira no eguka. Ibrahimu atindire hau etereire mwathani na gweterera gwake kwani ruo rwingi muno tondu ni muthuri wa miaka 85 urateng'erania na nyoni agiciugagiriria na nderi ndiukagera imwe ciukaga cie nyingi. Bwana asifiwe. The bands of prey do not flock singly, they flock many. In a flock many thousands, hundreds. Ekiuma na motho iria ngero uma na orio ukirikania na eno mbere ingi ya thutha ni iroka ukirikania na guoko guku na ni ukite. Bwana asifiwe. Ibrahimu atindire wira ucio wakurira kigongona na mwathani ndokire rucini, mwathani ndokire thaa 4, Ngai ndokire thaa 7. Ona ndigwiciria Ibrahimu ni athire ranji na tutire handu turerwo ati Ibrahimu ni etire Sara oke amurugamirire oke amuriri oguo njokete kuririvu mutungatiri wanyu. Sara ndokire kuririvu Abraham. Gutire ndungata ona imwe Ibrahimu na niguo ari na nyingi yokire kumuteithiriria kurira kigongona. Kirikaniro kiruga aririre kigongona wiki. Mwathani ndokire thaa 7 koguo Ibrahimu ndathire ranji. Mwathani ndokire thaa 8, ndokire thaa 10, ndokire thaa 11. Mwathani okire kwagia nduma. Bwana asifiwe. Na leo riũa rĩathũa na Ibrahimu anogete nĩ hingwo ĩiyũrĩtwo nĩ toro tondũ atinde ihenya. Mũthuri mũgima na angĩonirwo nĩ Sara nĩ kuuga mũthee nĩ agũrũkire. Rĩu no kugĩrĩria arũgĩrĩria na kũrĩa mĩtĩ-inĩ agĩikagĩria nyoni mĩtĩ na mahiga. Hwaĩ-inĩ gwatuka nĩrĩo Ngai okire na alikuja na akapitia hapo katikati ya hizo nyama akiwa kama moto. Bwana asifiwe. Mwathani akĩhĩtũkĩra hau ahana mwaki agĩcina nyama icio ciothe igĩcinwo ciothe ĩrĩ njĩra ya gwĩtĩkĩra kĩgongona kĩa Ibrahimu. Nĩ tondũ nĩ akĩrirĩte kũngĩathire kanyama kamwe koyo nĩ nderi Mwathani ndangĩokire. Were nĩkĩ gĩatũma ũnoge thaa ithita? Nĩkĩ gĩatũma ũnoge waremwo nĩ kũrira kĩgongona gĩkĩ warekereria? Na Mwathani no egũka na ndugĩte egũka thaa cigana, no gũka na oreka atĩa? Tũtiũĩ kana egũka thaa 4 kana egũka hwaĩ-inĩ kana egũka rũcinĩ kana egũka o hĩndĩ ũigĩrĩra kĩgongona. No egũka tondũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ndegũka na your timing,
Ndagoka na mathaa maku. Ndagoka na uria wikiritwo pressure ni andu ati uhike kana uhikanie. Ndagoka na program yaku. Egoka na program yake. Tondu etagwo Ngai. No aroka. Bwana asifiwe. He is coming. And he will surely come. We don't know when, but he is coming. Bwana asifiwe. What are you doing with your sacrifice? Paul is telling us, they know our Romiko inyanya, arugate we are more than conquerors. Conquerors we are. Not all Toria, ni undu wa kuhotithio ni Mwathani kurira nderi. It is not easy kurira nderi. Ti kaundu kahuthu ga kumenyerera kigongona thiini wa environment ya Thika, thiini wa environment ya Kenya, thiini wa haria uikaraga, tondu nderi ni nyingi. Nderi gwaku nyumba, nderi hau itũũra-inĩ, nderi haria urutaga wĩra, nderi gũkũ kanitha-inĩ, nderi kũndũ guothe ona rĩu ũkiuma haria ũgũcemania na ĩmwe. No rĩrĩ Mwathani arogũteithia, Mwathani aroteithia kũrira kĩgongona gĩkĩ. Mwathani aroteithia, arogũteithia kũririkana mahinda mothe atĩ we wĩ makĩria ya mũhotani na no ũkũhotana. Kana ndarĩ aroka kana arĩũka thaa cigana ũkaririkanaga na hau atĩ no arĩũka na ndegũtĩra. Kĩu kĩrakũreria, kĩu kĩrakwagithia thayũ, kĩu kĩrakwagithia toro, ũkamenyaga no egũka na no egũka. Bwana asifiwe. Mungu lazima atakuja. Kule Mombasa pahali tulikuwa tunahudumu, nilikuwa na mama moja ambaye alikuwa amelazwa hospitali, mshirika wangu pale Pandi ya hospital, na akiwa amelala pale na ilikuwa ni dialysis twice per week. Ako pale hajiwezi, naenda kumuona pale na anaambia mchungaji, ngoro yakwa ni njega ina Mwathani. Bwana asifiwe. Mwere uyu ni uhuritwo no gathira, mwere uyu nduri haria uri, no ngoro yakwa no ndimigiteire, no ndimirugamirire. Hatire kindu ona kimwe haha kia mwere uyu kana kiindo ciakwa kinjeheranitie na Mwathani. Nindirite ngoro eno wega, kigongona giakwa nimenyereire wega. Bwana asifiwe. Ni umenyerere kigongona wina hinya wa mwere no tari na hinya wa mwere, wina kindu kana utari, umenyerere kigongona tondu Mwathani no aroka. Gutire na murata ta Jesu, gutire ona umwe ukihonia mĩrimũ ya ngoro. Gutire ona umwe, Jesu nĩyo ĩ mathĩna maitũ.
igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka itheru wĩyaha nĩ ũkwenda kũheana ta igongona rĩu na njĩra ya kuga ĩ Mwathani ndĩretĩkĩra kumbũra ta Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Oya guoko rwaku tuhoe nawe, inua mkono wako tuombe na wewe ambaye unataka kusema ndio Bwana, napeana maisha yangu kwa Yesu awe Bwana na Mwokozi wetu. Ningekusihi kwa jina lake Kristo uje hapa mbele tuombe na wewe, kuja tuombe na wewe, na akija hapa ndio kuheana moyo wake harĩ Jesu atuĩke Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Ũka harĩ Jesu, ũka harĩ ũka harĩ Jesu, ũka harĩ Jesu witũ nĩatwendaga. Ũka harĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũrauga ĩ nĩ ndaigua nĩ ndarekereirie kĩgongona nĩ kĩarĩkire mwena wa ũrĩo mwena wa ũmotho kũndũ guothe. And you want the restoration from the Lord. Nĩ ũkwenda Mwathani agũcokanĩrĩria rĩngĩ, nĩ ũkwenda agũtumanĩrĩria rĩngĩ, akumbe wega rĩngĩ. Ũka tũhoe nawe, ũka ndũkaigue ũhoro wa gũthĩnĩka, ũhoro wa thonya, andũ mekũnyona atĩa, andũ mekũndua atĩa na nĩguo nyoneka ndĩ mũrũngarũ na rĩu njũke ngiugaga atĩ nĩ ndarĩkire nĩ nyoni. Ũka tũkũhoya nawe, nake Ngai ũcio ũrauga no aroka-rĩ nĩ egũka na nĩ egũgũcokanĩrĩria, nĩ egwĩkĩra hinya, nĩ egũkũhotithia, tondũ ti ũndũ wa hinya witũ, ti ũndũ wa kũmenya gwitũ, no nĩ ũndũ wa hinya wake Ngai. Na nĩkĩo tũkuga atĩ ndihotaitare nawe, ndihotaitare nawe, ndihotaitare nawe ngoro-inĩ yakwa, ndihotaitare nawe, ndihotaitare nawe, ndihotaitare nawe. Oh, I cannot do without you. I cannot do without you in my soul. I cannot do without you. I cannot do without you. I cannot do without you in my soul. Nĩgetha ũnjiguĩre tha, ũhonokie ũndũ ũmwe waku kũu ndarekereirie nderi, gĩũke gĩthũkangia meciria makwa, gĩthũkangia mũtũrĩre wakwa, gĩthũkangia ona relationship yakwa na andũ. Nĩ ndoka harĩwe Mwathani, njiguĩra tha, cokanĩrĩria, make me whole once again, nĩgetha hote kũrũgama wega thĩinĩ wa ũhonokio waku. Ingĩhota ũtarĩ hamwe na niĩ, ndirĩ hinya ona hanini
Mwathani etikira kunyita guoko utwarane nani uwe hinya wa gutoria ni wega Ngai vuta marĩtwa makwa mbuku-inĩ ya gĩkuũ na ũnyandĩke mbuku-inĩ ya muoyo nĩguo makĩthomwo yakwa rĩgakorwo ho. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata yaku ũyũ Mwathani weĩtĩra. We nĩwe wamũiguithia ũhoro wa muoyo na ũhoro wa gĩkuũ. We nĩwe wamũiguithia na kiugo gĩaku Ngai. Ithuĩ no kũgweta twagweta. Nawe Mwathani na roho waku wakinyĩra kiugo gĩaku kĩahingia o ũrĩa ũkwendaga. Rĩu ndungata ĩno twameneana guoko-inĩ gwaku. Tikĩra kũmũrathima na kũmũtheria Mwathani. Mũiguĩre tha Ngai mũhonokie mwĩke wega. Na nĩgetha ũtwarane nake rũgendo rũrũ. Tondũ we nĩwe wambagĩrĩria. Twarana nake Ngai nginya mũico. Na rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo na rĩkĩrĩrwo. Kĩrũgama thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Gĩtuĩka gĩtugĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Ũhotithie ndungata yaku. Nĩmũhotithie ona mũciĩ. Arĩa othe metanĩtio nao Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũcokanĩrĩria na kũmũiguĩra tha. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩekũrũgama nĩgetha twĩre ũrĩa etagwo. Wĩtagwo na ndĩraigua ta kararia gako ũguo. Wĩtagwo twĩre wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Joseph Mwaura wa Gatonga. Joseph Mwaura wa Gatonga. Na nĩ wauga no ũmũthĩ wauga atĩa? Ũmũthĩ ndaheana maica makwa kũrĩ Ngai. Nĩaheana maica make kũrĩ Ngai. Ũikaraga kũ thĩinĩ wa Thika? Njikaraga haha Jomoko. The students have tips. Nĩ student haha tips. Ikaraga Jomoko, ĩyo nĩ district ĩrĩkũ? Neema yonda wa Neema nĩ wagĩa member. Na arĩa mekaga evangelism nĩ mwakĩgĩa na mũndũ wa kũrĩithia. Na rĩu ngwenda athuri aya makũgeithie thiĩ ũguo mageithĩtio ũguo nĩgetha makũhe kĩrathimo gĩa kanitha. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo. Imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Nitukukosa we Jesu ga torumeka Ngai Jesu thakame yakuwethera yameya nakugosha Mwathani. Yonda moja amchukue pate communication zake ndio mfuate. Haya, kuja mpokee, wazee tukae. Sisi wengine tukiwa tumesimama hivyo ndio tumemaliza. Haya, nigetha tũrĩkie gĩthomo. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai wotwendete na wendo mũnene ũũ. We watwarĩria na kiugo gĩaku atĩ tũmenyerere kĩgongona gĩkĩ. Tũteithie Mwathani. Tutihota na hinya witũ. Tutihota na ũmũndũ witũ. Mwathani ithuĩ tũtingĩhota. No we ũngĩũka no twĩkĩre hinya. No tũhotithie na no tũtorie nĩ ũndũ waku. Gĩtũhotithie Mwathani twagũthaitha. Na rĩu ndamũrekereria guoko-inĩ kwa Ngai. Ũcio wĩ hinya wothe. Ũcio wĩkaga maũndũ na ũkahingia mothe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ. Kĩroge hamwe na family cianyu, mawĩra-inĩ manyu, mĩgũnda-inĩ yanyu. Ũndũ wothe mũbangĩte kũhingia wiki ĩno. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ. Thabarĩ cia ũkuhĩ na kũraihu, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ, kĩa Ngai Roho Mũtheru
kiroge hamwe na inyuĩ kĩgĩe na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene ona tene. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twarathimwo, nĩ twacharĩnjwo ũhoro wa kũmenyerera kĩgongona. Tũmenyerere kĩgongona nĩgetha nderi itigoke kũhuria nyama iria tũharĩrĩirie nĩ tondũ wa kĩgongona. Mũtungatĩri Ngai arokũrathima na gwĩke wega, ũgĩthiĩ na mbere kũmũtungata nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wona wa Ngai kwĩĩtĩra andũ ake, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũngĩ wothe nĩ ũrũgamĩte ona matu-inĩ nĩgetha tũ celebrate mawĩko ma Ngai, nĩ tondũ wa ũcio ũmwe Ngai arehe thĩinĩ wa rũru rwake. Koguo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthomo gitũ. Niĩ ngũmũtongoragĩria, rĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũtungatĩri nĩ tũrenda gũgũtũma na ngeithi thĩinĩ wa Thika Parish, tware ngeithi cia kanitha wa PCEA Thika Town, na ũke rĩngĩ. Na ona ithuĩ nĩ tũrĩũkaga gũcerera cũcũ nĩ tondũ wa cũcũ kwĩ maũndũ mega, ithe tiguo. So we thank God for everything. Koguo tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ, tũrĩkie naruo tũgĩcokagia ibuku vestry. Na mũgĩe na kiumia kĩna irathimo. Jesu amwĩke wega. Thank you so much. Let's guard the sacrifice. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesu.